Rĩu Karangũ wa Mũraya nĩarĩkĩtie gũtheria ndeto iria ikoretwo igĩtrendi na njĩra nene gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ciĩgiĩ ndũgũ yao na mũirĩtu ũgwĩtwo Carol Kim. Ndeto iria ikoretwo igĩtamba na njĩra nene thikũ nini hetũku, rĩrĩ Karangũ wa Mũraya arakĩrĩ thibitarĩ thutha wa bamĩrĩ yake kũmũcerera na brother yake arakorwo akĩoya video marĩ na mamu wao thĩinĩ wa nyũmba. Na nyũmba ĩno andũ makĩringithania marakorwo makiuga atĩ nĩ nyũmba kwa mũndũ ũgwĩtwo Carol Kim, na kũrĩa andũ makorwo makiuga was it official, indo iria makoretwo speculate atĩ kũrĩ na ũhotekeku Carol Kim nĩakorirwo akĩhikio nĩ Karangũ, na andũ marakorwo makĩaria na njĩra nene na gũkorwo makiuga atĩ Karangũ nĩakorirwo agĩtiga mũtumia wake wa mbere nĩgetha akorwo akĩhikia Carol Kim. Andũ nĩmarakorirwo kana ndeto ici nĩciakorirwo cigĩtamba na njĩra nene kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ Karangũ wa Mũraya arekereirie mbica na akorwo akĩonania mũtumia wake wa mbere ũrĩa ũgwĩtwo Triza, na akorwo akĩhũrwo mbica ĩngĩ marĩ na Carol Kim, na akorwo akiuga andũ acio erĩ nĩ andũ a bata mũno mũtũrĩre-inĩ wake, manarũgama nake na nĩagũkorwo akĩmagitĩra na njĩra oro yothe, na o hamwe gũkorwo provide na kũrora ciana ciao makĩrĩ ciothe. Nĩgwatuĩkaga atĩ Karangũ makĩrĩ na mwana marĩ na mũndũ ũgwĩtwo Carol Kim. Rĩu mĩhuĩre ĩrakoragwo ĩgĩtamba, speculation icio ciothe nĩciakorwo cikĩninwo mũthenya wa ũmũthĩ, and it is official, Karangũ Mũraya akĩrĩ na atumia erĩ, ũrĩa wa mbere etagwo Triza Karangũ na ũyũ ũngĩ agĩtagwo Carol Kim. Na Carol Kim nĩakoretwo gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na kũrĩ mwena wa Facebook akĩrĩ na arũmĩrĩri makĩria ma 50,000, no mũndũ ũgwĩtwo Triza ndonekaga gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, na kaingĩ andũ moigaga atĩ nĩakoragwo ehithĩte mũno na akoragwo maũndũ make ndenda makorwo makĩmenyeka. Na kwa ihinda inene mũndũ ũgwĩtwo Triza Karangũ nĩakoretwo atakuoneka ona hanini, na Karangũ ndakoretwo akĩmũpost, na nĩkĩo andũ marakoretwo makiuga atĩ nĩakoretwo akĩmũtiganĩria, na koguo mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa akorwo agĩkĩra mbica makenete makĩrĩ hamwe, nganja cia andũ nĩciakorwo cikĩninwo na maũndũ macio makĩrĩ mothe. Ũguo nĩguo maũndũ makĩhana mwĩroreri, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa birthday ya mũndũ ũgwĩtwo Karangũ wa Mũraya na akorwo agĩkinyia mĩaka 40. Na rĩu tondũ maũndũ makĩrĩ ũtheri-inĩ, rĩu Akenya nĩmakoretwo magĩkenerera ũhoro ũyũ na ũcamba wa Karangũ wa Mũraya gũka ũtheri-inĩ na gũkorwo akiumbũra atĩ arĩ na atumia erĩ. Rĩu magĩeterera atĩ nĩagũkorwo agĩpost mwana wao makĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Carol Kim, na oho nĩmetereire kuona kana Karangũ nĩagũthiĩ na mbere na gũpost mũtumia wake wa mbere na wa kerĩ hamwe. Ũguo nĩguo maũndũ makĩhana mwĩroreri, tũgathiĩ na mbere na kũmwendithĩria happy birthday mũndũ ũgwĩtwo Karangũ wa Mũraya. Ndiũĩ woni waku nĩ ũrĩkũ, na ũririkane gũ subscribe gũkũ nĩ gwa Gĩkeno TV.